Makiria ma atongoria 300 na aria matungataga kanitha-ini cia kiroho mwena wa Kiambu na Thika ni mambikite thikũ 40 cia kwihinga kuria na kunyua niguo mahoere bururi makiria ihinda-ini riri uteti wa BBI uthiite nambere kwambatiria urugari guku bururi-ini. Matongoretio ni mutungatiri David Kariuki, atungatiri aya matabanitie mahoya maya mehumbite matonyo ma ngunia guku mendekithia mawari icunjĩ imwe cia gatiba ikorwo igicenjio na ningĩ makendekithia maundu mamwe ta guthondekwo kwa igoti ria gutuithania macira ma gikanitha makorwo makiongererwo harĩ riboti-ini ya BBI. Turenda kanitha ithondekerwo commission ta itheramu na nigetha handu ha macira maitu matwaragwo magoti-ini maya ma kawaida. Aikorwo kwina muhunjia na muhunjia ungi kana muciri mukristiano nongi na ni marenda kuiguithania nja igoti tuthondekerwo tribunal itu teo ya kathi. Oho mendekithitie kanitha iria nini ikorwo igitamburwo kuona no kanitha iria iri igweta inene ikoragwo itamburitwo guku bururi-ini. Tutigacoke kuhinyiririo ni ciama iria nene muno cia kanitha iria cikoragwo nicio kanitha mamenya kwina guku thi kwina andu angi betagwo kanitha onao. Ahunjia aya megukorwo magikumithia ungumania uria uingihite muno makiria undu umwe na ihiko cia hũra ũmwe guku bururi-ini hindi ya kwihinga guku kwao. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.